Garongecera na Prophetess Monicah hwaine wa umuthi na ngega kiugo agikuumiriria nakio mahinda-ini maya utarathie kanitha-ini mahinda-ini maya uritwo ni mwihoko mahinda-ini maya uraigua ngoro yaku ina meta bio turabatara gukua ngoro nikio ndungata cia Ngai iriho gutigirira ni wagia na mwihoko ona hwaine wa umuthi na nikio ukiaria na Prophetess Monicah wi mwega hwaine Ndi mwega muno Baruthi wa Thayu kwero atia Niĩ ndi sawa no ure sanitize Niĩ ndi sanitize tengeruha Yethamba moko na ngeruha muno ni gwithamba na nĩ njũĩ nĩ ũraikara mũciĩ muno na ndĩratinda mũciĩ ndĩrauma when it is necessary that's good yes tamba wĩre ashirika aku atĩrĩrĩ uria mundu areka nigetha gitire COVID-19 number 1 no nginya andu maige kindu gitagwo social distance okorwo nginya umeri ikara nyumba na angikorwo no nginya ume thie wiki uri ureka ucoke nyumba na withambe na aria marathi mawira tugagikorwo twi very careful ukiingira ngari-ini sanitize yourself withambe moko washuka the same na andu magaikara magithambaga moko andu magaikara magisanitize gati ate twina guoya no nginya tu apply indu gitagwo wisdom itari ujuri atiriri ahunje ni marekira mask ni niĩ ndiragikira mask nginya ngithie nduka ndingiuma nyumba ngiuma guo kihingo-ini gia gwakwa ndirakorwo na mask ti andu ate ashirika ate ahunje matirekira turekira andu othe amenya riu waritio nguo ri amenya mundu no ahuthie CS mutahikagwa no riu we waritie ri mushirika waku ni ekuona kiundu giki ni serious andu ni mekire nini mekire kindu gitagwo mask andu methambe moko andu ma keep distance na andu matige gutinda magithie ndirathi na guku ngithie ringi ngithie nduka wakora tu andu maikarite thi guti undu mareka ni muguka mararia ati ni holiday Ngai ginyoka matire na distance matire na mask matire ni na hatire mai hakuhe ukaigua tha nyingi muno reke andu memenyerere na kwimenyerera ti gutwika ati wi kirimu watwika ni wemenyerera na ni wethamba moko ti kuga ati we mukigu gukira mundu uri ungi utarethamba very true no nginya twitikie kiugo kia Ngai gitwiraga wisdom is a principle wisdom no lazima mundu akona wisdom waga wisdom ndungitura thino number 2 twiragwo tutie kings aria maraturora kana aria maratwatha andu aria maratwatha ni ma president na nene aitu tumatie ona uga mwikire mask icio nginya matu aiko niguo mauga matie to maigitwo hau ni Ngai gutire muthamaki wa bararagio ni mundu athamaki aria tuheagwo ni Ngai very true na ni twiritwo ni Biblia tumatie na tumathikire wow thank you na riu tweka guothe Baruthi wa Thayu tucoke tuhoe Ngai egugituiga muoyo wow thiini wa ritwa ria Jesu amen riu hwaine wa umuthiri ni njui ndungiaga kiugo ngiumiriria muthikiriria nakio hwaino umuthi ndina kiugo gia kumiriria muthikiriria wothe wa Kigosho FM kuria guothe arathikiriria na twi matuko-ini maria andu marabatara kuheo muoyo turaikara matuko maria andu marabatara kumiririo kwirwo ni kuri Ngai kwirwo no kuhotekeke na kwirwo ni tugucita bara ino neguo niguo ndenda kwira muthikiria wothe wa Kigosho FM kuria guothe angikorwo ari na ni guthoma chapter verse imwe tu thiini wa Bible thiini wa Afilipi tuguthoma 4 na muhari ucio wa 6 Afilipi 4 na muhari wa 6 Bible irauga atiri Baruthi wa Thayu koguo ri tigagai gwitanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho reke tuongereka mustari kau ga mugwanja karauga naguo thayu wa Ngai uria utangimenyeka ni andu uria utari ni urikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihorere thiini wa Kristo Jesu
Bible rauga atiriri tutige gwitaga ni undu wothe ya githungu yugaga do not worry about anything, instead pray about everything. Tell God what you need and thank him for all he has done. Na Bible ekauga wega muno atiriri ona thiini wa Mathayo 6:27 yugaga no ngiyongerera matuku ni undu wa gutangika ucio mumaku ucio rarira no yongerere matuku ni tondu ni atangikire ni tondu ni amakire muno. Koguo gwenda kwira muthikiria wa Kigosho FM kuria guothe arathikiriria ati gutangika kwa ngoro niguo twitaga anxiety. Gutangika kwa ngoro niguo twitaga guoya kana kumaka. Koguo gutangika kwa ngoro gutire mundu kurateithia na gutingiguteithia we ona aria me hau hakuhi nawe. Na Bible igatuumiriria gatwira atiriri koguo tigagai gwitaga ni undu ona uriku thiini wa corona pandemic, thiini wa crisis ira twinayo tondu ni crisis itari Kenya tu ethe ngima. Tutige gwitanga ni undu ona uriku tondu wa mbere Ngai ni uyu gukua ni corona na ni uyu utegukua. Uguo Ngai ni uyu Baruthi wa Thayu. Ngai gutire undu atoi na gutire undu umaga Ngai na thutha. Na hujagiria andu ngamera gutire undu koragwo we surprise hari Ngai. Ati riu corona ati goka tukauga surprise Ngai daroi ni kuri corona. Ni uyu kinyegiuka kinyegigakinya kinya Kenya. Ngai ni uyu na ni ari no hoti wa kumira ndugakinye Kenya. Ni ari no hoti wa kumira ndugakinye US, ndugakinye Italy. Ni ari no hoti no akireka yuke ni tondu wa gitumi giake we mwenyewe na nigethe gocithia andu mamenye ni Ngai. Koguo Ngai aratwira tigai gwitanga ni undu wothe ni tondu ona ucio retanga niguo ni ndiui ona utari wekika ni ndiui. Koguo tigai gwitanga ni undu wothe. Andu aria ndenda kwaria na andu aria methe muno thaici andu aria Baruthi wa Thayu marauga nie gutiri undu ngiri utigitio na kaba gukua. Nie nginya ndire na irio cia kuria ndi wake. Nie nginya nyumba ni ndahingeirwo kana nyumba irenda kuhingwo kwanja hauma. Andu acio mararira ni ndirenda kwariria muthenya wa umuthi ati ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai na Ngai aratwira kwina maundu matatu twathoma thiini wa Afilipi 4 kamwari kauga 6 na ka 7. Maundu matatu. Undu wa mbere ni gwitanga. Ngai auga tutige gwitanga na nigetha utige gwitanga ri ugwika atia nigetha weheri guoya ugwika atia nigetha weherie kiriro na maithori ugwika atia nigetha weherie ruo ruu uraigua rwa ngoro. Bible ikauga hoyagai hindi ciothe mukahoya na mugetia Ngai kiria murenda mukamwira uria murenda mukamuririra mukamwira Ngai haha nie nyumba nirahingwo na we niwe mwihoko wakwa nie ndire na gia kwe ciana ciakwa na we niwe mwihoko wakwa. Koguo Bible iratwira ati twatiga gwitanga ri to replace guoya witu kana kumaka gwitu na mahoya ni ki? Mahoya ni faith. Umuthi Baruthi wa Thayu ingiuka ngwira Baruthi wa Thayu my brother ngombera ngiri 1 ni ngagucokeria kana he ngiri 1 ni ndire na mbeca ndoka kuri we ni tondu ni njitikitie Baruthi wa Thayu ndangiaga ngiri kimuhoya ni njui ndangiaga. Uguo niguo Ngai witu arenda tumenye ati twamuhoya tukorwo na witikio ni egutucokeria ni egutuigua ndangiaga gututeithia. No thaici Baruthi wa Thayu andu aingi muno marahoya kuri andu marera andu mathina mao makera andu maundu mao na andu aria marera nao no marabatara okiu maramera he mbeca ndihe nyumba nake mundu ucio na kuriha nyumba ri ni guthinika arathinikire rigua ri he mbeca ndihe ona ucio rahoya ri ena tuirio twa muthenya ucio na rucio ndoya karia niguo Ngai aratwira atiri tuhoe Mwathani kiria giothe turiendaga twitie kuri we tweherie kiria gitagwo faith itu kuri andu tweherie hope itu kuri andu tondu Bible yugaga mundu uria wothe wihokaga mundu wa thi ni murume na thaici andu aingi muno ni madevelopete kindu kiria twatiriri Baruthi wa Thayu bitterness andu makadevelop pain ngoro cia andu igatuika nditu na andu makamena aria angi ni tondu athi kumuhoya kindu ndari na athi kumwitia ndari na ndaretikia ndangiaga ni tondu ni amuoyo ucio ni arutaga wira no gutiri mundu actually thaici Baruthi wa Thayu ona yo rathikiriria wewe Baruthi wa Thayu ona ni urabatara okiria mundu uri ungi arabatara thina uyu uri ndukite kuri itonga kana kuri athini ukite kuri mundu wothe. Koguo mundu ucio urarorera ona kena thina wake ra deal naguo. Bible irauga atiriri ati tuhoya mahoya-ini thini wa mahoya mau maitu mothe ri hoyagai Ngai okiria mukwenda. Ndenda kwariria muthikiria muthenya wa umuthi eheria maitho maku kuri andu eheria maitho maku kuri mundu ucio ugaga no aguteithie eheria maitho maku kuri ithe wa ciana ciaku uri wa guteithia kana agigutiga eheria maitho maku kuri sister yaku kana brother yaku ucio wi Ruraya kana ucio wi Nairobi eheria maitho maku hau urorererie meciria maku hari Ngai mahoya maku hari Ngai hoyagai kiria
giothe mukwenda kuri Ngai mukimucokagiria ngatho. Baruthi wa Thayu andu aingi thaa ici ni kuruma mararuma Ngai makaria uru wa Ngai ona Ngai ndakoragwo korwo Ngai haha ni ndingirahuta Ngai ucio kayeko ni nduraga thia kanitha ngaruta muhothi ngaruta nginya gicunji gia 10 ati ona ndari ngatho Ngai ona ndari ngatho Ngai ona gutiri mundu wakendete andu makaruma Ngai ni tondu wa mathina maria turagerera. No reke ndimwire muthikiriria wothe wa Kigoco FM kuria guothe uranjigua Bible yauga tuhoya gikira tukwenda kuri Ngai. Koguo ri Ngai akiheana rutha rwa kumuhoya ni kuonania ena kio kiuraga ena kio na no akuhe agacoka akauga na mucokagie ngatho mukamucokeria ngatho thiini wa mahoya-ini mau manyu. Koguo andu ni matige kuhoya mahoya ma complain mahoya ma kunugunika mahoya ma gwicokia mahoya ma kwiguira tha. Baruthi wa Thayu kuri andu marahoya tha ici mahoya ma kwiguira tha makiugaga makauga mbu kwi Ngai makarira na undu umwe njukitie kumenya Ngai ndacenjagio ni maithori maitu Ngai ndacenjagio ni kwitugutania Ngai ndacenjagio ni kwaria muno Ngai ndacenjagio ni maundu mau mothe. Kiria kihutagia Ngai ni faith ya witikio waku na gutiri mundu uri witikio ate kuhoya. Witikio ndukaga tu ati ukamera. Witikio no nginya witikie thiini wa Ngai. Witikagia atia through prayers witikagia atia through the reading of the word of God. Koguo ndenda kumiria muthikiriria ucio raigua ethe akaigua gutiri undu akihota gwika akaigua gutiri undu Ngai araigua ndenda kumumiria aikare hari Ngai ahoe Ngai ere Ngai mahoya make mateta make niere Ngai ni ndire gia kuria Ngai na waga guka umuthi ndire na mundu ungi jetereire ni ndire na rent na waga guka umuthi ndire na mundu ungi jetereire ni ndirateirwo ni muthuru wakwa na ndiratigirwo ni mutumia wakwa ni tondu wira ni urathirire na waga guka umuthi gutire mundu ungi jetereire Ngai na wenyitirira hari Ngai no mwire niwe Ngai na gutire ungi ndirahoya niwe plan A na niwe plan B no ko nginya kwina plan Z niwe plan Z yakwa na gutire mundu ungi ndorete tiga we Ngai ni egucuka uguo niguo njui Ngai ni egucuka na hau kamwari ka mugwanja ngirikia kauga atiriri na Thayu wa Ngai uri utangimenyeka ni andu uri utariĩ ucio niguo ekumuhe. No Ngai ndaratwirira Thayu uyu tuikarite tukiriraga ndaratwirira Thayu uyu tuikarite uguo na gutiri undu tureka. Bible irauga muhoyage na thiini wa mahoya manyu mugetie kiria murenda thiini wa mahoya manyu mugacokeria Ngai ngatho na mweka uguo ri ni Ngai ni kumuhe Thayu utangimenyeka ni andu uri utariĩ. Yani Thayu wa Ngai ri Baruthi wa Thayu wa Ngai ri ni undu andu matangihota gutariria ni urararira na ni uraigua uru muno na ni urona ciana igithinika na nyumba ni rahingo no uri ona Thayu ni ura smile ni urakena ni urauga ni kuri Ngai ni urauga ona uyu undu no uguhetuka ona uyu undu yani wina Thayu ungi andu matangihota gutariria matangihota nginya andu maka expect ni kurira wagirwo kurira wagirwo gukorwo kiruma Ngai wagirwo gukorwo kiruma andu wanyu no we wina Thayu muingi muno okorwo ni maundu mothe maria urekaga no wikaga okorwo ni kuhoya no urahoya ucio niguo Thayu uria Ngai aratwirira no ndaratwirira Thayu uyu tutekite maundu make aratuhe Thayu na condition niki kuhoya no nginya andu metikire kuhoya in this pandemic no nginya andu metikire kuhoya in this crisis na no nginya andu metikire kugia na witikio thiini wa Ngai na mamenye maundu maria mothe turagerera muthenya wa umuthi ati matiumite Ngai na thutha. Ngai nginya niyo ikirikiro kia maundu maya ona tukihoyaga ona tukiugaga mbu na tukifastagi Ngai niyo hari arenda kurikiria tondu ndirera andu murimu uyu wa corona ndurehetwo ni ngoma urehetwo ni Ngai nigetha acokereria andu ake baranginyo andu macokererie baranginyo andu ni matigire kuhoya Baruthi wa Thayu andu ni matigire fasting mundu to ni arathimwo na kawira na gakari ni arathimwo na mutumia mwega kana muthuri mwega akiriganirwo ni mahoya hoyaga athiaga kesha ciothe cia mahoya athiaga irima-ini gwitana na riu ni athiganirwo na ni atigire no hoi muingi wa ngoma hoi muingi na idol worship andu ni ma worshipire indo na mbeca gukira Ngai na riu Ngai ni kira rehe maundu ta maya nigetha atucokie baranginyo. Koguo ndenda kwira muthikiria othe wa Kigoco FM ati no nginya tukuhoya twitikie Ngai ena hinya wa Ngai ni
munene muno mundu angiwitikia ni njitikitie Baruthi wa Thayu kwi mundu ararira muthi tondu Ngai ni arenda faith yake yambatire kwi mundu muhingire nyumba tha irathikiriria ti ati Ngai ni akumenete tondu Ngai arenda faith yaku yambatire umenye ni Ngai uheanaga no witikie ni Ngai uheanaga ti baba wanyu ugutuirie muoyo ti cousin yaku ugutuirie muoyo ti muthuri ugutuirie muoyo ni Ngai ugutuirie muoyo koguo andu angi maragerera maundu maritu tha ici tondu nie ni ndirahurwo thimu nyingi muno Baruthi wa Thayu cia guteithia andu marie cia guteithia andu na rent aria ndirahota guteithia ni ndirateithia na aria ndiraremwo ndiramahoera Ngai no Ngai areka maundu maya mothe nigetha tucokie baraki nigetha tuongerere witikio witu nigetha tu push mahoya maitu na ndirahoera muthikiriria ati Ngai ni kumwarahura arahure ngoro yake na undu kimweru wa kumwita undu kimweru wa mahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na thayu ucio wa Ngai urogia na mundu wothe urarira urogia na mundu wothe muguthe ethi Ngai aromukiria na thayu wake amwe thayu ucio utangimenyeka uria utarie ni andu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Yes. So ni mathama kwa ndirona biu ni mathira ri. Ni mathira. Katuhoe. Reke tuhoe baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho thengiu ni tondu wa Kigosho FM ona ni undu wa gutuhe kanya gaka ga kuigua kiugo giaku kumiriria muthikiriria wothe kuria guothe ari uria withi uria utarahota kuhoya muthenya wa umuthi uria utarahota gukira muthenya wa umuthi ni tondu uria maisha mamuikarire ni ndahoera muthikiriria wothe wa Kigosho FM kuria guothe maranjigua Ngai we Ngai urauga atiriri twagwetha no wonekaga twagwita ni utwitikaga na ni watwira umuthi tutige gutangika ni tondu na twatangika tutingiongerera muthenya ona twatangika tutingigia kiu turenda no twakuhoya ri twagwitikia na twoka kuri we ri ni urituheaga kinya thayu uria andu matangihota gutariria ni ndakihoera muthikiria wothe wa Kigosho FM kuria guothe ari arathikiriria Ngai uria wothe wina mathina uria wothe utarigia kuria uria wothe utari gwa guikara uria wothe mutige ni andu endete ndamuhoera mwathani thayu uria umanaga na kuri we uria andu matangihota gutariria thiini wa ngoro yake na meciria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri na andu marathikiriria Ngai matarahota kuhoya marokira magaset kinya alarm nigetha mokire mahoya no mundu okira karigwo haria kwambia mundu ambia kuhoya handu mahoya karira ni ndahoera ngoro icio Ngai mekire weru kire thayu mweru mekire utugi waku mweru mwathani grace area mwathani uheaga mundu ya mahoya nio ndametiria ati ni mari hoyaga ni mari gwethaga faith yao mwathani miongerere mikurakurie ni andandure nigetha agwitikia na hoya ri maundu make magathie magirire maundu make magatuika mega thaici tutire na kanitha turathie sade gucamania no we Ngai we kanitha-ini thiini wa ngoro citu reke makuhoya ukameta reke mamenye ati tonginya mathie kanitha makahoerwo ni mutungatiri ona no mehoere me micii kwao mahe hinya ucio Ngai mahe hinya ucio wa mahoya mahe utugi ucio wa mahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu wothe ngoro yake inamite ndamwetiria thayu uria umaga na kuri we muhe thayu ucio Ngai mugirie maithori thiini wa ritwa ria Jesu na mundu wothe urathikiriria ndahoya atiriri Ngai ati corona ndikumenya gwake ndikumenya gate ya gwake ndikumenya nyumba ya gwake o turia wairie ciana cia Israeli hake thakame thiini wa mirango twahaka thakame ya Jesu Kristo thiini wa mirango itu na gate citu ati corona iriukage hetukite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana aria arwaru ririkana aria mwathani maragwita maitanda-ini ciao mahonie ni tondu wa hinya uria wi thakame-ini ya Jesu Kristo ni thengio muthenya kwa umuthi twagucokeria ngatho na tuga ni wagiriire na ni tukwiyumiriria na ni twarega gutangika na ni twarega gukua ngoro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twitikia amen and amen and amen amen mundu ngira kuhonoka ni acokere ihoya riri kuhi muno thiini wa ritwa ria Jesu uga mwathani Jesu ndoka kuri we tuku wa umuthi ndimuhia ndahoya undekere mehia makwa mothe thambia na thakame yaku Jesu Kristo ondue kiumbe kieru ni ndakurumirira kuma umuthi na ndauga na kanua gakwa ati ni ndahonoka na Jesu Kristo niwe muhonokia wakwa amen and amen mundu wothe wahonoka Ngai akurathime etha mutungatiri ungikomenta na uria utari na mutungatiri I am ready to mentor you in Jesus name. Okay, thank you muno makiria Prophetess. Amen. Ngai twakurathime ni undu wa ihoya riu ona ciugo njega cia gutumiriria. Thank you so very much. Mundu ngenda gukunyita ukunyita atia? Mundu ngenda kunyita no anyite thiini wa mitandao yothe ya social media Facebook, Instagram na YouTube
Ritwa rĩakwa nĩ Prophetess Monicah. Na namba ciakwa cia thimũ no heane Baruthi wa Thayu. Na ihenya muno. 0710 300 200 0710 300 200 na thaa ici thaa igĩrĩ ngũkorwo thĩinĩ wa page yakwa ya Facebook. Okay, haidhuru. Sawa pole. Ni thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka ndagĩka kenda nĩ tuoranwo na Prophetess Monicah. No nguhupuno wake nyitwana namba yake. Thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka kenda.